Bũrũri wa Singapore nĩ bũrũri mũnini mũno ũrĩa ũrĩ na aikari milioni 6 ũkĩringithania na bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrĩ na aikari makĩria ma milioni 50 na ũrĩa kũringana na ndari cia mwaka wa 2019 cia World Bank Human Capital Index ũtarĩtwo ta bũrũri ũrĩa mwega thĩinĩ wa thĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. We have managed to develop Singapore in a pretty sustainable way, and we are one of the most livable cities in Asia. Nĩ bũrũri ũtarĩ mĩgũnda ona kana ũtonga wa dhahabu, ĩndĩ ũtonga waguo nĩ wa kũganwo kumana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya gũtwarithia na mbere, ta ũrĩa mũthathaũri wa mathabu Boni Mwangi aratarĩria. Bũrũri wĩtagwo Singapore nĩ kabũrũri kanini mũno, kena population ya 6.1 million. Na ũgĩcompare na Kenya, population ya Kenya ni about 55 million. Ũguo nĩ kabũrũri kanini mũno, it's about less than maybe just over 10% ya Kenya's population. Boni akiuga ũndũ wa mbere wa gũkũria bũrũri ũyũ warĩ kũhũrana na ungumania kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩgitĩrwo nĩ thirikari kũhũrĩra marũrũ marĩa maumanaga na wanyitĩkana na ciĩko cia ungumania. That we have Minister ũmwe warĩ very close to the Prime Minister wa Singapore. Agĩkorwo na suspicion ya corruption. Thirikari na the Prime Minister matia tũmĩrĩrie thirikari kũmũ-protect. Ũguo abirirwo ona commit suicide mwenyewe. Nĩ ũrĩa kesi yarĩ serious. Mĩtaratara ya ihinda iraya ya ũkũria wa bũrũri no ũndũ ũngĩ ũteithĩrĩirie bũrũri ũyũ gũkũra makĩria, gwakinya nĩ kwaga kwambĩrĩria tabarĩra njerũ na gũtiganĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciatabanĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa na hau kabere. Mbeca iria cirathũkagia bũrũri ũyũ on so many projects ikanjio tukanjia, we have hundreds of billions. Twanjĩtie kĩrĩa project ikoretwo 7 years 8 years ongoing na tirareka. Augĩte mwathanĩre wa bũrũri wa Singapore ũrĩ na ũtiganu mũnene na bũrũri wa Kenya, kũrĩa ugĩte ũheani wa mawĩra thirikari-inĩ mathingataga gĩthomo na ũkaheo wĩra kũringana na ministry ĩrĩa ũratwarana na gĩthomo gĩaku. Andũ arĩa makoretwo makĩhaicio important positions thirikari-inĩ Singapore, highly accomplished people. In fact, warora qualification ya mũndũ ona ũteiguĩte ideas yake political positions nĩ kuona mũndũ ũcio qualified, and that's what we need. Kuona kambuni itiganĩte ikoretwo ikĩhinga iganda na gũthama bũrũri-inĩ, bũrũri ũyũ thengia wa kwaga mĩgũnda na gũkorwo ũtarĩ na andũ aingĩ nĩ warĩire mĩtaratara ya wonjoria na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie onjoria kuma mabũrũri matiganĩte ma thĩ, kuona kũrĩ na rĩera rĩa wonjoria rĩrĩa onjoria aya marakenera kuona rĩtihinyagĩrĩria andũ na magoti. There are most companies in the world, the top 100 companies. There's almost no country that is present in Singapore. There are smart people there. Na environment ya kuruta biashara is so transparent, so easy. Gwakinya nĩ ngombo, Mwangi akiuga mathabu ma thirikari makoretwo makĩonania mahũthĩro ma igũrũ mũno na gũtiga kĩgĩna kĩa ũkũria kĩrĩ kĩnini kana hatarĩ, kuona bũrũri wa Singapore ũkombaga mbeca cia ũkũria tu. Nĩ mũrakomba mwĩke atĩa? Augĩrwo ata Singapore makombaga thirĩ wa development peke yake, matirakomba mbeca cia kũrĩa. Mĩtaratara ya mwathanĩre bũrũri-inĩ wa Kenya ikioneka kũrĩha mĩcara ya igũrũ makĩria kũrĩ atongoria iturwa-inĩ itiganĩte, mĩcara ĩrĩa Mwangi arauga nĩ mĩnene ĩhũrĩtwo maita ũkĩringithania na mĩcara ya Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Average governor arathondeka mũcara 74 times what the average citizen is making. Wara MCA arathondeka mũcara 16 times what the average citizen is making. Nona disparity nene mũno. Rĩu ningĩ wara that disparity ome multiply so many times to andũ aingĩ mũno. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie arĩ na itanya rĩa kũgarũra bũrũri wa Kenya na kũũkũria na njĩra nene ya kũhanana na bũrũri wa Singapore. Nchi hii lazima ibadilike by all means possible. Nyinyi mnanielewa? Tumechelewa kubadilisha Kenya, tumechelewa kufukuza umaskini, tumechelewa kufukuza njaa. Hii nchi inaweza kubadilika kama watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu.
Mamwe ma maria President Ruto ugite egukinyaniria ni waki wa nyumba cia thogora wa thi makiria ma 200,000 o mwaka. Indi bururi wa Singapore urahe aikari milioni 5 woikaro ukiringithania na aikari ya bururi uyu aria ni milioni 6.5. As an island city state, we're only about half the size of metropolitan London. We have to house 5.7 million people, and we are of course very land and resource constrained. Waki wa barabara naguo uri mubango-ini wa President Ruto niguo kwandandura mihango ya ukui. Indi waringithania na bururi wa Singapore uri uthundurite njira rungu rwa tiri na maaini niguo gukinyaniria maundu maya. Kama mnataka tu tuendelee kuongea siasa ya ukabila na chuki na mambo ya kupotezana wakati, si tubadilishe Kenya. Na Kenya haiwezi kubadilishwa kwa maneno matupu. Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ndeto ino ya gutua Kenya ta Singapore ithiete na mbere gwikirirwo nganja ica ikuhi mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka agikirira ndeto ino nganja ripoti yo ta iria muthathauri wa uteti na mwathanire iku wa Bote ekiriire mukonde. Say that you are going to now look for money which are not accounted for under the budget. The budgetary process is a constitutional process. You must indigenize your problems. Your solution, sorry. Agikorwo mwina mathina ma muthemba wanyu kana na economy yanyu murenda guthondeka ri no nginya ikure ki Kenya ndingikura gi bururi ungi wa Singapore. Nikio ndoiga iroto ici ni iroto cia maheni. Bururi wa Singapore oho ukigacirithia na njira nene mitambo ya kiriu iria ta mwena wa ugima wa mwiri kuri macini cirathima ithimi cia indo iria cingicungiriria mirimu ino nginyagia mbere ya mirimu itumukite. By using machine learning or using AI. So that is extremely powerful in the near future to be able to predict potential health issues and mitigate those health issues in population centers before events occur. Ona gukiri uguo, bururi uyu wa Singapore uri na mathina ma gukorwo na andu aingi akuru aria mari na miaka 65 guthie na iguru. Namba iria riu iri na andu 400,000, namba iria irikanite kwambatira maita 3 gukinyeria mwaka wa 2030. Mothe kenda wa 10 ni ati, and we are not joking my friends, hii nchi hii lazima ibadilike. Unless we talk about accountability, good governance and simple good manners, we can dream and dream beyond 2026. We can dream for the next decade and dream beyond that. As to whether we want to dream is a good dream. As to whether it's achievable, it's been achieved. But we are lacking in all the ingredients. You have to think about it. How do we get to Singapore? How do we position our country? And what are the behaviors we need to have together to go to Singapore? Handũ-inĩ ha Inooro TV tukimurika bururi wa Singapore, ritwa riakwa ni Ikua o wa Boshi.